Mwathani rokumio. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani ni mwega, ni mutugi, ni atuhe muthenya ungi mwega. Kwina mbura, Mwathani rogocwo. Na hindi ndiraroraga computer-ini ndihota kurora TV tondu ringi maitha maria gutangathagwo ringi ndikoragwo ndi hakuhi. Ndirakora kundu gwitagwo Libya kurathire kuragia na kabura damu iratuika Libya na andu ingi muno marahatwo amwe metoro nyumba irathi hatitwo andu ingi muno nginya mitoka nginya marori nginya bathi andu mathi twaritwo kabura ira riu namenya itagwo flash flood kuiko kwina riwa ne gucoke kure mbura nene ri mbura ndingiraga thi ni kuthereraga irathire iguria damu nayo damu iratuika na andu ingi muno marakua na kundu gwitagwo Algeria ni turaiguire uragithingithia kiro rwagiria andu ingi muno. Arafu ningi kundu kungi gwetagwo Ukraine ni twaiguire back ningi bomu irarikio kuria kundu gwetagwo Ukraine na ni njui Mwathani no iguthia kiguaga tha no ithu twiguku ri gutiri gwati tuonete twire Ngai thengio to ni agutundu agutumenyerera mwana agathi thukuru kigwa ringi ni ragerirwo ngero ciana ciaku ciumagaraga na cigacoka na gutiri ndukoragwo ciikite kana uciikire no ni tondu ugitiri wa Ngai nike twenda kugoca Ngai muthenya wa umuthi ona yo ukorwo wi muoyo ni ndu akugocera Ngai. Bwana sifiwe. Amen. Igukoro urathira uria igirira hwaini urakoma nawe wokira we ukiria na werugamia ni kiama. Bwana sifiwe. Leke tugoce Ngai na tumenya ati tigari hinya wake na tigari we tutingiriho tutikunaga ati ni ugi witu kana hinya witu aca no ni tondu wa utugi na wega wa Ngai. Bwana asifiwe. Leke kugo tugithie mbere ya Ngai tumugoce na tumwire thengio ni tondu wa maundu mamwe twikire tukamenya ati ni tondu ni gututuga tutugite no tugiwa kwa maigani. Leke tuthie na mbere. Ngai mutugi ni twakugoca ni twakwambararia wo turaga midi na midi ni twakunenehia ni tondu ni watumbire na muhiano waku Ngai no gituika wa Mwathani wa gutugura na thakame yo ya Kristo iyo ya goro nigetha tuike ciana ciaku na tutanio na rito riaku Ngai. Ni wega ni tondu wa gutukirira mehia, ni wega ni tondu wa gututhambia na thakame yaku, ni wega ni tondu wa kiugo kugira gitutheragia o muthenya, ni wega ni tondu wa roho waku ututeithagia. Ni turacokia ngatho ni tondu wa guturathima irathimo cia mithemba yothe. Ni wega Jehova ni tondu ni tuthiaga Mwathani na tugacoka ni tondu ni tumenyagirira. Ni wega Mwathani tondu ni tuhete thayu thiini witu micii itu ori itura rira Mwathani turehete Ngai. Tukamenya bururi-ini thini Mwathani kundu kungi Mwathani kwina mathina andu ta hu Mwathani turaigua andu marakua ni tondu wa kiguo kungi ni tondu wa iringithia kungi ni undu wa mbara angi ni tondu wa witikio wao no Mwathani ni tumenye no gatuika wega twina ngatho twi mbere yaku Ngai. Itikira mahinda ma Mwathani turugamite mbere yaku kuhingura matu maku macio maritha nigetha maigue mahoya maitu Ngai ona kigoco gitu kira Mwathani tugukugoca nakio Ngai reke kingitikirika nigetha Mwathani uikorwo wi matu-ini wi ku matu-ini Mwathani maundu macio Mwathani magiuka kuri ta mutarariko mwega na gukinyira wi kuru Ngai na ucoke kurekeri kirathimo yaku Ngai. Rathima thuri Mwathani, rathima atumia, rathima iritu, rathima ona anake, rathima ciana ona cia ngenge. Reke Mwathani ngwataniro no yo muthi ungituika Mwathani wa kurekereria roho waku Ngai atuteithie na atutongorie cigo tukwaria na tukuigua Mwathani reke cigituika Mwathani cia gututeithia na cigituika cia guthie cikirurumuka thiini witu cigitweaga hinya mweru Ngai. Thengi ni tondu andu aku wongania ni turamenya wina gitumi kiega na wina kiria utuigire o mundu Ngai kuringana na mabataro mothe maitu Mwathani makimwiri ona makiroho ututeithie no turathima na tutiganire moko-ini maku ni tuteithie no tutongorie thiini wa Yesu Kristo Mwathani twahoya. Amen. Tukuina rwimbo 47 nyimbo cia kuinira Ngai. Ngai haha ni ekwenda guturathima ithuothe. Bwana asifiwe. Amen. Ngai haha na ni ekwenda gwika atia guturathima ithuothe kuria Ngai athihirira matuko ma tene Ngai aturanaga na andu ake ta itu no mwana itu ni thiaga aturanaga na andu ake uguo koguo ti handu Ngai athiaga akamura no haria andu ake mari niho amuraga. Mwathani rogocwo aturanaga na andu ake ta itu
muthenya yakore itu utuku ni gitu kia mwaki. Hallelujah. Kuo ni turetikie mwathani haha na ni kure gutwathima ithuothe. Kuo ni tuhoeta tuheho wake ritugame na iguru. Ngai haha na ni kwenda guturathima ithuothe. Andu aitu ni tuhoe tuheo wake. Turathime twakuhoya turerie kirathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Ngai hamwe na ithuĩ handũ haha theru. Andũ othe nĩtũhoe tugerie ngoro citũ. Turathime twakuhoya turerie kĩrathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Ngai haha nĩekwenda tumuhe ngoro citũ. Atũiyũrie wendo wake na kĩrathimo gĩake. Turathime twakuhoya turerie kĩrathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Mwathani rĩu ũtũigue nĩtwejia harĩwe. Tũikũrũkĩria irathimo tũiyũrĩrĩrwo ngoro. Turathime twakuhoya turĩrie kĩrathimo Mwathani tugwetereire utuhe hinya mweru. Mwathani rogocio tutigikara thĩ tũkwĩna rwĩmbo namba 80 nyĩmbo ici cia kiroho namba 80 kana 80. Gocai Mwathani wa theru. Gocai Mwathani wa theru. Rĩu tumĩte iria iku. Rũgendo rũthiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Ngai witũ gocai. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Mwathani nĩatũhonokirie nĩũndũ ya remi na kararia. Marakara matanakinya tweherie ngarari na ũremi. Gocai Gocai Ngai witũ gocai. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Ngiri na ngiri cionakio cikaire gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Cietereire tume mbara-inĩ. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Gocai Gocai Ngai witũ gocai. Gocai Mwathani wa theru. Mathĩna mathiĩte gũthira. Twambate na mwĩrĩ wa roho. Roho mũtheru
rethi tugoca imwathani wa theru tukagocaga mwathani hindi ya kwira thina kana gutari tiga kwi ngai tu hindi ya tukenete ona hindi ya guthukite no tuthia kwi ngai na tukamwa ni thengi ni asante kwa yote Bwana asifiwe kuguo ni tukio turagocaga no muthi ona kuona kuhuana kwina mbura kana kwina buthi kana kwina ng'aragu tukamwa ni thengi tondu maundu macio mothe ni wathanaga na ti matukane tondu wa kwenda gwitu kana tondu wa ithuni tureikira kugia murathime na ndiona nyina wagatia maitha maya ndari kuo ni kwenda kumunyita ugeni handu ha ciarindi wa githomo giki gitu kia miaraho thengi ni kumuna inyuothe na ni gwitikira guka tunyitanire ni ndamunyita ugeni ringi tukamuririkania githomo gitu igitwanjiriria thaa 7 nginya thaa 8 na ni njui Ngai nyathite giturathimaga mwiganire na ni tuguthi na mbere rwa tugwikara mahinda mani getha tuwikio kia Ngai na tucoka tuheane mawira baadaye ni tukuhoya ni getha tuwikio kia Ngai ni thengio Ngai ni tondu wi mutura muoyo mwathani uturega hikiwini yaku ati uihuraga ukimenyaga ari meho ni wega ni tondu wa kio mwathani kiri guthagathagite kia o mwitu Ngai turamenya ni gutuihurira kurikana mu ifataro yake Ngai ni gucemania mabataro maitu mwathani kurikana na monete mwathani tutari itikira kuthira muhunjia wa muthi eta muru waku wa wira ni getha mwathani uhuthire gutukinyira na mwathani eta soro ni getha mwathani ikinye ndumiriri yaku Ngai aria marathikiriria mutambo-ini ona ro maririkana ona haria mundu ari mwathani ni urona ona mathina maria agikuwe namo Jehova rotuika mwathani ona kumatungatira ona gututungatira ni tondu Ngai mutugi na Ngai mwega na itutiania moko-ini maku ni getha turathime ona thire tugo tugithikira kiu kia giaku Ngai ona tuherera riega ona mwathani utero wa ukindiria meciria maitu mwathani tugithikiria matie kuko magiceracera kana makiurura no makoma mathikiriire ku hariwe ni getha tuigue uria ungira tuigue ni ndu Yesu Kristo anacokia ngatho amen amen. Mwathani agocwo. Amen. Hallelujah. Thank you, Jesus. Oh, Ngai witũ aheo ũgooci. Amen. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa kũmuona ona kuona o ũmwe witũ nĩ tondũ nĩ ihinda rĩega mwathani atũhe ona kwĩna mbura ngwĩraga andũ rũcinĩ nikio Jesu oigire atĩ ekũhoya Jesu ndakanoke hĩndĩ ya heho ona rĩu ndakanagĩũke hĩndĩ ya mbura tondũ kaĩ angĩũka hĩndĩ ĩyo kũrĩ andũ matagathiĩ kũrĩ andũ maigaga atĩ rĩrĩa kwĩna kabura nĩguo katoro kagĩraga Ngai arotũteithia he rwĩmbo rwĩ namba 403 thĩinĩ wa nyĩmbo cia kĩroho rugaga atĩrĩrĩ na rĩu ti niĩ nĩ mwathani wakwa mũhei thayũ ũkaiyũra ngoro ndĩna thayũ mũingĩ ngoro-inĩ yakwa kĩeha nĩkĩingate nĩ gĩkeno rũĩ rwa gĩkuũ nowe ũkaningia na tha ciaku ikaheana muoyo koguo nĩ ndĩtheragia hingo ciothe ndikanahoteke ndĩtharai nguo ya kĩgera nowe ũkahumba taji ya thahabu humbwo mũtwe gĩtĩ-inĩ kĩonene njikarĩrio kĩo mathagu ma mĩena yothe ĩyo nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ikerwo thiũrũrũkĩriai mũhotani ũyũ ũtaigana kũhoteka nĩ mbara oimĩte ituri-inĩ ciothe cia tũrumbeta na macoro ikahuo kuoneke maũmbi moke magatigana kĩne mathũkĩtie rwĩmbo rũu tiraigua rwainagwo
Karumbeta na macoro ikahuo kuonekete Obama oimĩte thĩ mataigana kũhoteka nĩ mbara maigĩte Mwathani arĩ o we wiki kĩheo kĩrĩa njĩrĩgagĩrĩra gũtirĩ mũndũ kagiria heo koguo ngĩrũmagĩra kĩheo kĩrĩa njĩrĩgagĩrĩra gũtirĩ mũndũ ũkagiria heo nĩkĩo theritheragia hingo ciothe nginya gakinya thamaki-inĩ karumbeta na macoro ikahuo tanjia thahabu mbwo mũtwe araika magaturũraga thũmbĩ makiugaga mũtheru mũtheru nyamũ ciothe cia rĩera-inĩ nĩ ikerwo theũrũkĩriai mũhotani ũyũ ũtaigana kũhoteka nĩ mbara oimĩte ituri-inĩ ciothe cia njĩra ndirikane ngũririkanie mothe marario thĩ karumbeta ka ngoro ya kuruta kwambĩrĩirie kuma thĩ tanombo anyway nĩ magĩthũkĩtie no ningĩ gũtigũkĩũrio tũĩ ũrĩa rwainagwo tene na nĩkĩo ndarĩ na rwĩmbo rwakwa rwa tene ndiĩ nũ wakuire nĩguo tondũ nyĩmbo icio ciainagwo nĩ mũndũ wĩna roho wa Ngai mũndũ waguũrĩirio nĩ Ngai atĩ thĩno rĩ maũndũ marĩa mothe mekuo rĩ atĩ njĩra ndirikane ngũririkanie mothe marario thĩ gahengere ka ngoro ya kuruta ngoro kwambĩrĩirie kuma thĩ ĩno ĩtanombo araika magaturũraga thũmbĩ makiugaga mũtheru nĩ tondũ nĩ tũhotanĩte kuma mbara-inĩ Mwathani aroheo goci Mwathani nĩ mwega ihinda rĩrĩ na nĩ ndĩrera Ngai andeithie ũmũthĩ twĩna ithomo ta ithatũ no Ngai nĩ mwega nĩ tũgũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Ngai atũhete na kiugo kĩrĩa ndĩrenda twarie mũthenya wa ũmũthĩ rĩu rĩ plan nĩ mũbango na gĩtũmi kĩa Ngai igũrũ rĩa mũtũrĩre wakwa ũguo nĩkĩo kĩongo kĩrĩa kĩa maũndũ marĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ mũbango mũbango na gĩtũmi kĩa mũtũrĩre wakwa gĩthũngũ kiugaga a plan and a purpose for my life Mwathani aroheo goci na nĩ ngwenda tũthome kiugo tũkĩambĩrĩria ngwenda twambĩrĩrie na ibuku rĩa Thaburi rĩu ndeto icio cia kũgarũra Bibilia nĩ igũtũma nginya ona ũgĩthoma rĩngĩ Bible ũkambĩrĩria kũhana ta ũraigua ũkarigwo kana nĩ iroigo nĩkĩo mũndũ aigua nĩ ũkorwo na Bible makĩria yemwe nyũmba gwaku we ũngĩkorwo na Bible tondũ ũngĩngora rĩrĩa ndĩreka devotion ngoragwo na Bible ciarĩtwo metha-inĩ itiganĩte tondũ nĩ wega kũmenya ũrĩa nĩ kiugo kĩa Ngai kĩroiga rĩu koguo ibuku rĩa Thaburi 139 Thaburi rĩa 139 na tũgũthoma kuma kamũhari ga 16 na ũrĩa ũkũhota kũrũgama no arũgame na kuma hau nĩ tũgũcoka tũthiĩ ibuku rĩa kĩambĩrĩria kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ maitho maku no manyonaga hĩndĩ ĩyo ndarĩ o kĩongero na matukũ mothe nĩ mandĩkĩtwo thĩinĩ wa mbuku yaku matukũ o marĩa ndatarĩirwo na matarĩ maragĩa ona ũmwe koguo nĩ kuga atĩrĩ matukũ makwa moĩkaine nĩ Ngai na mamenyire gũtarĩ kwagĩa ona ũmwe ũgacoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Thama harĩa ndĩrenda ndeto citũ ciume cia mũthenya wa ũmũthĩ ti Thama kĩambĩrĩria ibuku rĩa kĩambĩrĩria 50
kĩambĩrĩria 50 na tũgũthoma kamũhari ka 20. Kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ kamũhari ka 20 ga kĩambĩrĩria. Inyuĩ-rĩ, mweciririe kũnjĩka ũũru, no rĩrĩ Ngai acirĩire ũndũ mwega woneke, nĩgetha gũtuĩke o ta ũũ gũtariĩ ũmũthĩ, nĩguo andũ aingĩ mahonokio matũũre muoyo. Tondũ ũcio menyai, mwĩtigĩre, na niĩ ndĩrĩmũheaga irio cia kũrĩa, inyuĩ ona ciana cianyu, agĩkĩmahoreria akĩmarĩria ndeto njega. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho, ona nĩ twakwambararia. Nĩ wega Ngai, we mũthingu na wa kwĩhokeka, we Mwathani ũroiga atĩ nĩ wonaga matukũ maitũ makĩambĩrĩria, tweneana moko-inĩ maku ihinda rĩrĩ, nĩ tondũ Jesũ nĩ tũkwenda kũigua ũrĩa ũroiga. Ũka ũtwarĩrie Mwathani, nderekereria harĩ we Ngai. Niĩ Mwathani Ngai wakwa ndĩ o mũndũ-rĩ, wĩtĩkĩrĩte kũhũthĩra-rĩ, ndanyiha mũno gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa tha, ndahoya atĩ ciugo cia kanua gakwa na maũndũ marĩa ingĩaria makorwo moimĩte gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩtheru Ngai, na nĩgetha matũ maitũ makũigue, ona cio ngoro citũ ikũmenye wega. Tũteithie kũgĩa na kwaga gĩthagathago, tũteithie kwaga mũthamaki gwĩciria maũndũ mangĩ. Ngoro citũ Mwathani reke ciũke hai gũkuhĩrĩrie, nĩgetha ciigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra. Maũndũ maya twahoya rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Kĩ tũikare thĩ. Nĩ ndĩrathomaga handũ hamwe, ngathoma rũgano rwa mũthuri wetagwo Dr. Alexander Fleming, na ndeto ici ciake ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa mweri wa kenda 1928, kana mwaka wa mĩrongo 19, mwaka 1928. Ũyũ ti kĩhũthũ. Na mũndũ ũyũ arĩ wa kuma kũrĩa gwĩtagwo Scotland, na mũndũ ũyũ amenyekete nĩ tondũ nĩ akoragwo na maũndũ ahotaga kũfumbua kana kũmenya ndawa. Nĩ aya mathacaragia gũthondeka ndawa, research. Koguo nĩ ahotaga gũthondeka ndawa na ihenya mũno. Na mũndũ ũyũ hĩndĩ ĩmwe nĩ atuĩre gũthiĩ rũtha kana vacation, na rĩrĩa athiaga-rĩ, he thani atigire aiga ciarutagĩrwo wĩra ũrĩa akĩrutaga. No rĩrĩa agĩcokire gũka, athiĩ kũrora laboratory kana kũrĩa agĩthondekagĩra ndawa, agĩkora ndawa icio nĩ cigĩte mbuu nĩyo kĩrĩa mold, nĩ igĩte mbuu. Thani ĩmwe ĩkagĩa mbuu, na mbuu ĩyo yagĩte-rĩ, ĩkarĩa indo iria ciothe ciarĩ hau. Na mũndũ ũcio-rĩ, ndatigĩte thani ĩyo hau nĩgetha atĩ tondũ akĩmenyaga nĩ ĩgeka ũndũ. Na mbuu icio koguo ciokire na njĩra ya kĩmahĩtia, na mbuu icio igĩmũteithia akĩhota gũthondeka ndawa antibiotic ĩrĩa ĩtagwo penicillin. Ndawa ĩrĩa ĩhũthĩkaga mũno, tondũ wathiĩ kũheo antibiotic icio nĩcio wambaga kũheo. Mũthuri ũcio ndathondekire ndawa ĩyo tondũ nĩ amenyaga ũrĩa areka. Ambire yekĩkire akĩenda kũmenya ũguo mbuu icio ciagĩa na ciarĩa bacteria iria ciothe ciarĩ hau. Hau nĩguo avumbũrire ndawa. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, mũtũrĩre-inĩ witũ hĩndĩ ĩngĩ nĩ gwĩkĩkaga maũndũ tũtekũbangĩte, no maũndũ macio njĩra ĩrĩa megwĩkĩka nayo magatuĩka ũteithio witũ ithuĩ na wa andũ arĩa angĩ. Na ũngĩtara mũndũ andũ arĩa mateithĩtio nĩ ndawa ici cia antibiotic nĩ aingĩ mũno. Tondũ rĩu ũthiaga gũteng'era ũgĩetha ndawa cia antibiotic rĩrĩa homa yakũremera. Na nĩguo twathoma ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Juthubu. Na tũtanathoma ũhoro wa Juthubu-rĩ, nĩ twaigua kuma ibuku rĩa Thaburi atĩ ithuĩ tũtanombĩka
ndacia maitũ tũtuĩke na mũtũrĩre Ngai nĩ atũĩ ũrĩ itumbĩ rĩa mũthenya ũmwe Ngai nĩ akũĩ na Ngai akamenya mũbango ũrĩa akũbangĩire na kũrĩa arenda gũgũtwara na maũndũ marĩa ũkũgerera. Juthufu hĩndĩ ĩrĩa ariũ a nyina mamwendirie kwa Firaũni Mĩthiri, athire agĩtuĩka nĩwe wa kerĩ ũnene-inĩ wa ũthamaki wa Mĩthiri, na ndeto icio ciekĩkire nĩ ũndũ wa hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ng'aragu, na kwagĩa na ng'aragu mũndũ ũgwĩtwo Juthufu nĩ mũkũririkana karũgano gake, atũrĩte arotete iroto, no anarota iroto ikĩhana ta ciatinĩrĩrio nĩ ũndũ nĩ kwagĩa ihinda anyitwo nĩ arĩa a nyina na mamũikia irima. Mũndũ ũgwĩtwo Juthufu nĩ mangĩeciririe ũhoro wake nĩ wathira, na ithe nake rĩrĩa atwarĩirwo nguo ĩna thakame akĩmenya nĩ mũhoro wa Juthufu nĩ mũthiru, gũtirĩ kĩndũ gĩtigarĩte gĩkoniĩ Juthufu, na kwoguo gũtirĩ mũndũ weciragia atĩ nĩ akona Juthufu thĩno hĩndĩ ĩngĩ. Juthufu nake gũkũ atwarwo nĩ atwarwo na iroto ciake, na akinyio kũu ambĩrĩria kuona kamweneni nĩ tondũ nĩ athiĩ kwa Potifa. Kamweneni gaka ambĩrĩria kuona akĩririkana Ngai nĩ wanjĩrĩte ndi ũrĩa gũkahana no nĩ wanjĩrĩte. Juthufu agĩikara kũu handũ ha kamweneni goke gacinga gakĩhana ta kahorio, agĩtwarwo njera. Na rĩrĩa mũrarĩ gũkũ hĩndĩ ĩrĩa tũrahunjagĩrio nĩ mũndũ gwĩtwo David John rĩ, aratwĩrire atĩ thero kũu ũhingĩrĩtwo thingo icio 4 wĩke ũrĩa wagwo nĩ gwĩka hĩndĩ ĩyo wĩ kũu. Mwathani arogocwo. Juthufu nĩ angĩagĩire na marũrũ, oige Ngai ũyũ ona nĩ wa maheni, Ngai ũyũ ona ndanyendete, Ngai ũyũ andeheire iroto, ngĩaria iroto igĩtũma njikio irima, igĩtũma menwo nĩ andũ aitũ, Ngai ũyũ agĩcoka akĩndehe gũkũ rĩrĩa gwathi kũgĩa ta kamweneni ningĩ ndĩwaikio njera. Rĩu ona niĩ nĩ ndorwo nĩ mwĩhoko na ngũikara haha ngĩkuĩre gũkũ njera ĩno. No ũguo tiguo Juthufu ekire, athire na mbere owe njera agekĩra andũ angĩ mwĩhoko. Mwathani arogocwo. Njera no nĩ arekĩra andũ angĩ mwĩhoko, nĩ ũndũ rĩrĩa maroka akamũria we nyita rũthĩa nĩkĩ kĩragũthĩnia? Rĩu karigwo atĩrĩ kaĩ atarĩ njera ũndũ atarathĩnĩka? No nĩ tondũ harĩ ũndũ oĩ ũtoĩo nĩ andũ acio angĩ. Mwathani arogocwo. Wĩ thĩinĩ waku gwĩ kĩndũ Ngai ekĩrĩte gĩtoĩo nĩ arĩa mũtwaranaga nao, na nĩkĩo na rĩrĩa wagwo nĩ ũkorwo ũkĩnyita rũthĩa matikohataga gũkũ understand, tondũ we rĩ ũkoragwo wĩ mũkeni kũragwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩra. Mũndũ gwĩtwo Juthufu agĩikara kũu njera agĩtaũra iroto, na ataũrĩra andũ acio iroto akĩmera atĩ mwagĩthiĩ mũgakiuga kaũndũ harĩa he mũthamaki, tondũ nĩ manie maũndũ marĩa ndaigĩrĩirwo ndiekĩte, thiĩ mũkanjarĩrĩrie. No tondũ Ngai ũyũ ndagayanaga riri wake na mũndũ, kwoguo mathiĩ makĩriganĩrwo nĩwe. Juthufu agĩikara mĩaka ĩngĩ 2 acio na nĩ mariganĩirwo, ũhoro ũcio ũgĩthira. No rĩrĩ Ngai akĩrehe ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya. Kwa ihinda rĩagĩrĩire rĩrĩa Ngai arĩkinyia, maũndũ marĩa akwĩrĩire makinyanĩre, tondũ we ndekũgayana riri wake na mũndũ ona ũrĩkũ. Na korwo nĩ andũ acio mamũrutire, mũndũ ũcio angĩatindaga akĩmũinĩra, nona nĩ ndĩragirie ũikare njera we mani, nona njera nĩ niĩ ndĩrakũrutithirie we rĩu koguo kĩaria ciakwa menyaga ũrĩa ũroiga. No Ngai nĩwe wamũririkanire. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ona Firaũni kũrota kĩroto gũtarĩ mũndũ ũngĩ ũramenya. Andũ arĩa othe ogĩ kũu, mũndũ ũgwĩtwo Juthufu ririkana arutwo na macegera marĩa akĩrehirwo muohe, atwarirwo kwa Potifa kũrĩa arutaga wĩra. Kũrutwo kwa Potifa atwarirwo njera. Koguo rĩrĩa ndamenyaga ũrĩa gũthiaga bũrũri wa Mĩthiri, ti gũthiĩ athiaga gĩthoma history yao, ti kũmenya amenyaga ũrĩa gũthiaga. Mwathani arogocwo. Na tondũ rĩrĩ ona ta bũrũri ũyũ tuokaga rĩ, akorwo wokire ta niĩ rĩ, no nginya ingĩaririo ciũria nĩgetha nduĩke citizen wa gũkũ. Na ciũria icio tuoragia ikoragwo irĩ 100 akorwo ndũkĩũĩ, ikoragwo irĩ 100. Na ciũria icio 100 rĩ, ndũngĩmenya kĩrĩa ũkorio.
koguo mundu atindaga agithoma ngwira andu arocini atirire ni ndari ungi tondu ni ndatindaga nguite ciuria icio ndacemania nayo no kondi kui bathi ni gakwira ati we mwega ndukinjurie ciuria ici ndirenda kumenya wi wako we o ndacemania tukariga twate ndukinjurie ciuria ici o haria ndathie ndiaheaga mundu thayu ni tondu he kiria ndirenda no Ngai wa Juthubu uguo tigwekire mwathani arogocwo Juthubu kuguo hetwo na kuguo ikarite agika uria areka ona riria kuroneka tari othingo inya riria kuroneka ta gutari undu urekika Ngai wa Juthubu no arutaga wira na nikio mahinda maria Juthubu arutirwo kuu ndatwarirwo kuria kwa munene na kunguru irie kiraga atwarirwo na nguo njega na githambio ni tondu athie kwi muthamaki mwathani arogocwo na ndeto icio ni twatendererio ni John ati no nginya turute nguo cia njera mundu gwetwa Juthubu akinya kuria Jesu witu arokumio agithi kwarerio ni muthamaki agikimwira maundu Juthubu amenyete ndeto ici atia ni tondu ari na Ngai uria uĩ kiambiriria kiondu nginya muthia wakio akimwira kwina ng'aragu iroka na ng'aragu iyo ndo ni gukorwo inene na ni ya miaka 7 no nginya umenye uria ukubanga irio nigetha irio icio ukubanga ri ihote kurio ni andu na ituike uteithio muthamaki arora akimuria no ngimugitawe guku no ngiona ungihota gwika maundu macio Ngai witu aroheo goci ti guthoma aria ithe witu ti kumenya maundu ma thi muno no ne tondu twina Ngai uria uĩ mothe haleluya Juthubu agituo mundu wa keri kuma kwi Firauni na ndeto iria Ngai ekire ndeto iria Ngai ekire thiini wa bururi wa Mithiri igituma ate Juthubu atuike munene na wa unene ucio ari naguo ukihonokia andu othe a Mithiri na to andu a Mithiri ukihonokia nginya andu ao mwathani arogocwo maundu maria mundu gwetwo Juthubu onirio ni Ngai kana heirwo ni Ngai ni amenyaga ni Ngai wamuheire ti mundu na Juthubu ndamenyaga na andu ao ni magoka koguo ri mwari wa ithe witu na muru wa ithe witu no tuike mwihoke kuna utakumenya ni gugokwo ona utaramenya kana ni gugokwo utuike mwihoke na uiganire ni hau Ngai akuigite tiga gutambirira ugisaragia no kuhaka no kwariria nigetha akwaga kwariririe oe Ngai ndurabatara mundu ungi wa gukwariria mwathani arogocwo mundu gwetwa Juthubu agitura o rimwe karocini kamwe akiona andu ao mokite na andu aya o ri matiamumenyaga mwathani arokumio matingiamumenyire no we Juthubu ni aramamenya no undu uria wakire wa magegania muno ni atiriri Juthubu eikirire hinya na ndendaga kwaria maundu ihinda riamo matari ikinyu Ngai aroheo goci mwathani ni arenda wetagirire nginya ihinda riria riagiriire rigakinya Juthubu eyumiriirie magiuka ria mbere muraririkana agiikia mbeca mihuko-ini yao magithie magicoka makirehe mbia agiikia gikombe nyamu-ini ya muru wa nyina magicoka atari aramera we no tondu ni etagirira ihinda ria Ngai riria riagiriire ndetikagira gutwarwo ni emotion ringi tutwaragwo ni uri waigua mundu akioti riu naririe ndeto iria tekubatie gukorwo akiaria tondu tutihotaga gweterera na kumenya ihinda ria Ngai Juthubu agieterera na mahinda maria Juthubu etereire ri ungithoma thiini wa kiambiriria ni ugithi guthoma wakinya 45 ri kuma kamuhari kemwe nginya 8 ri riria macokire Juthubu akirugama akimarora akigwa ndangikiririria ringi ni gwakinya muthia ihinda ni riri akiuga ri angimaingatwo hindi ngi othe Juthubu amarageria na gikihimbirani gitagwo gitui Mithiri agataũrĩrwo
nego taore arata orero matimoi no Juthufu go ikinya ihinda hey akira andu othe mai tutigei akiruta ngubi iria ciagiragia mamumenye makiuga nie Juthufu andu acio magikira ki tondu matioi ate mama akimura makiona ni Juthufu na akiambiriria kumariria na Kihibirania koguo ri riria monire ni Juthufu ri makiyurwo ni guoya omenya Juthufu agukirite haria akaigua ria maroiga akaona uria mare behave na akaririkana ni uramenya riria mararia ni araririkana kamuthenya karia uria mamuoire uria mamunyitire uria mamurutire nguo yake ya rangi nyingi uria mamuikirie irima uria maciraga ni tumuragei nake uria ngakoiga ihi tutikumuraga uria ngakoiga ihi ni tumurage aca tutikwenda thakame moko-ini maitu ihi ni tumwendie imethiri ndeto icio ciothe ni araririkana korwo ni tawe kana tanie ri flashback iyo ciamberia gukora mundu agwikire mundu arakaraga akagarura githiri akambiriria kurira mundu angigwika uru wambiriria kumwira uria gwikite uru wambagiriria nginya kurira no Juthufu thutha wa kumathikiriria na ni wa marugamite mbere yake akona uria maragiriria akamona wega na ni amabangite o mundu kuringana na uria na miaka yake Juthufu ari undu mwamenyete kiugo kiu tuthomire thiini wa Jeremia 1 na kamari ga 12 ri kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati nie ndi Jehova ni ndumagirira uge wakwa ndi uhingie mwathani arogocwo ona ko iroto ni cionekete ta ciathira ri ni cianinwo hinya ri no kwi Ngai urumagirira kiugo giake nigetha akihingie ona ko we ndurona gukuria kurathi na mbere ni ararumirira na ni ekuhingia kiugo giake koguo ri andu aya ri mehia mao thiini wa twathoma 50 ngithoma kamwari ka 22 nginya 26 ri mehia ma andu aya riria marugamire mbere ya gatagati kao na Juthufu makimenya riu ha no turagwo ha no tuninwo no kiugo kiria Juthufu amerire ni giki kiria tuguthomete thiini wa 50 turathoma 22 ati inywe tinywe mwandehire guku mwathani arogocwo tigai gwitigira tinywe mwandehire guku ndarehirwo ni Ngai undu waigirwo ni Juthufu ndirakwira undu uyu no ugirwo ni mundu umenyete undu ungi utoyo ni andu aria angi ni tondu Ngai andehire guku nigetha honokie mioyo yanyu mwathani arogocwo ngatwika muhonokia wa mioyo yanyu na undu uratuonia atiriri ati mundu gwitwo Juthufu ri we thiini wake ari na umenyo wa kumenya Ngai uyu na kumenya uria arutaga wira na riu mwathani uria arenda na ithuĩ na niĩ nawe ri ni turi na umenyo ucio wa kumenya uria Ngai arutaga wira na nikio kiugo kia Ngai kirauga atiriri ati gatagati-ini ka maundu mothe ri marutithanagia wira kwa wega niguo thibura thiini wa ibuku ria Roma ni undu wa andu aria metitwo ni mwathani gatagati-ini ka uru uria wothe ungigerera gatagati-ini ka maundu maria ungicemania namo korwo wagia no menyo wa kumenya ati maundu maya mangi mothe mekikite ni undu wa Ngai mundu ucio urakurumire mundu ucio uraguthiiriire uria uragwikire uguo aragwikire arekire uguo tondu ombitwo ni undu wa muthenya ucio nigetha Ngai oke egocithie nigetha nake Ngai agutware ngathi ingi korwo twamenya uguo tutingituika stuck tuterethage ndoro-ini ya kwaga kurekanira tuterethage ndoro-ini ya kuigua ruo na tutikareka tungikorwo twina umenyo ucio ni undu wa roho wa Ngai no twage kureka muri wa uru ukure thiini witu na kiu no kio kirituma twike maundu maria Ngai atuthondekete
na riu undu uyu ngihotekeka angikorwo no twitikirie Roho Mutheru wa Ngai uria hinguraga na uria rutaga thiri akorwo ari thiini witũ na akiruta wira niwe ungitutuma ngoro citu imenye mathiri iria ciho ya kumenya ati ngoro citu itikugia na ruo na gatagati-ini ka uru uria wothe ndiragerera ri mathina maria mothe ndinamo ri Ngai no arigocwo ndagika ya muthia na Ngai no arindwara haria arenda kundwara ni undu Roho wa Ngai niwe muguoria wa hitho iria hithe hindi mwe Petero ri Ninyi wa mathaa 16 kamwari ga 13 nginya 17 ri Jesu ni oririe arutwo akimoria ria muguthianga na kuu uguo ri muigua andu makiuga nie ndiu magikiuga Elija magikiheana makiuga ng'ano iria ingi agikimoria inywe na inywe ri mugaga ndiu othe makirorana no Petero akihiuka akiuga we niwe mwana wa Ngai uria wi iguru muno Jesu akiuga atiriri ti mwire na thakame cia kuguuriria maundu macio Petero no ni awa uria wi iguru wa kuguuriria na ni horo wa ma tondu mundu gwitwo Petero ri ona ndari githomo athomete muno tondu nari mutegi wa thamaki no ndeto ici iratuonia atiriri ucio tone utaramenyeka uria atoimite kuri ucio wi thi muno ri ucio wa wira wa thi muno mutegi wa thamaki ni mumwinu murutinda kuria roi-ini na kiria guo ciehehu ucio niwe waguũrĩirio ni Ngai akirwo atiriri uyu ni ndungata ni mwana wa Ngai uria wi iguru muno agikirwo ti mundu wa kuguũrĩria ti uge waku ti kumenya gwaku ni Roho wa Ngai wa kuguũrĩria na ithuĩ mũthĩ ũyũ ri ti tondu ni turi na uge wa kumenya maundu no Ngai ni gutua atuite atuguũrĩrie ahithite imenyi na njuhe muru na mwari wa ithe witu ni guthurwo uthuritwo ni Ngai akahitha imenyi na njuhiga ndeto icio we uwi na kwoguo ri etikiria Roho wa Ngai arute wira maundu maria urathiira uragerera nikio matangi gwikira ihoru mwathani akumio hey nikio rinaga atiriri wathano kura karuonie ngakena muno maka nyumba cia ihoru nie ngaikara nja maruga ndira maruga agagakuma aria imeni nginya mwathani agacoka ngoma iraruganira iraka nyumba cia ihoru ugakora maundu maria uracemania namo kuma gwi ciana kuma kuria mwitanitio namo kuma wira-ini maraka nyumba cia ihoru no nie ndoiga atiriri nguikara nja mwathani arogocwo makaruganira ngoma ruganagira iruga ria wiguire tha wenyite ruthia ati ona andu magikwaria andu ringi waragia tiga mathina maria winamo mathina maria magukorete mathina maria mekwanyu ona ukihoya nduri undu ungiugaga tigo mathina maria winamo no nie ndoiga atiriri maruganira maruga nie ndikuria mwathani arogocwo uguo niguo turendwo ni tondu ni turi na undu ungi tumenyete ati gatagati-ini ka uru ucio wothe uthagathagitwo nie ndiũĩ uria kurithie ndiũĩ uriumanira ku ndiũĩ urigerera ku ndiũĩ Ngai ekuhitukira ku no undu umwe njũĩ ni ati Ngai no ekuoneka ndagika ya muthia na nie no ngurugama na ndigũthira undu uguo niguo kiugo kia Ngai kiugite mwathani arokumio Ngai witu niwe ũguũranagĩria maundu na riu Roho Mutheru niwe ũngĩtũteithia na nigetha maundu maria mekitwo ni ngoma moru ri ukamarugucukania uguo kaiga atiriri maundu-ini macio mothe hari undu ingigocera Ngai gatagati-ini ka uru ucio wothe ugatonya kuo gaikia guoko koiga giki nikio ngugocera Ngai mwathani arokumio no nginya umenye uguo niguo Ngai arenda mwathani aheo goci na nikio kuona Juthufu nikio akinyire handu hakwandikwo thiini wa ibuku ria Ahibirania 11 ta njamba ya witikio ni undu ungiamurorire ndungionire kiri etereire ndungionire na kwaroretie mutwe no hari undu umwe amenyaga ati kwi Ngai wa ihinda ringi mwathani aheo goci undu uria ungi naguo tarorere
mundu gwetwa Juthufu ri thĩinĩ kũringana na ibuku rĩa kiugo kĩa Ngai ri nĩwe Juthufu akuire mbere ya ariũ a nyina othe. Ciana cia Jakubu ciothe Juthufu nĩwe wakuire mbere. Na nĩ mĩaka 54 kuma rĩrĩa ithe akuĩte. Juthufu nĩwe warĩ mũnyinyi. Ithuĩ tũgĩtara na gĩtarĩrio kĩa andũ rĩ tũngiuga atĩrĩ mangĩambire gũkua Arubeni mathiĩ ũrĩa makuĩte mũndũ wa bĩrĩ no kwemua no Juthufu na mũrũ wa nyina Benjamin. No ũguo tiguo gwathire. Juthufu agĩkua mbere yao. Na nĩkĩo aramera mahĩndĩ makwa mũtikana matige gũkũ. Mwathani arogocwo. Daudi mũndũ gwĩtwo Juthufu rĩ nĩkĩ kĩagiririe anegenere Ngai. Nĩkĩ kĩagiririe mũrie Mwathani onawe haha nĩ wakĩhaca tondũ rĩrĩ niĩ warĩire maũndũ maya mothe njoke ande matige gũkũ niĩ ngue. Mwathani onawe hau ndũrĩ wa kĩhoto. No harĩ ũndũ ũmwe Juthufu amenyete atĩ mũbango wake haleluya mũbango wake na gĩtũmi gĩa gũkorwo thĩ ĩno imoko-inĩ ma Ngai. Na Mwathani angĩkorwo aroiga ihinda rĩakwa nĩ rĩrĩ nĩ ikinyu nĩ gũthiĩ tondũ ndigũikara gũkĩra ũrĩa Mwathani arenda njikare. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mũbango wa mũtũrĩre waku ndũrĩ na andũ ndũrĩ na thũ ciaku ndũrĩ na arata aku ndũrĩ na iũndũ iria igũkoraga. Mũbango waku ũrĩ guoko-inĩ kwa Ngai. Na ndũngĩkua ihinda rĩu rĩtarĩ ikinyu. Rĩu rĩ nĩkĩo Juthufu nĩ ũndũ wa kũmenya ngoro ya Ngai ndaigana kũgiana. Ndaigana kũgiana. Andũ amwe ũngĩmera nĩ magakua rũciũ rĩ mangĩambĩrĩria gwĩciria maũndũ marĩa matakĩte na marĩa mahana na marĩa marerwo. No rĩrĩa tũngĩmenya atĩ twĩ mĩbango-inĩ ya Ngai atĩ ũndũ ũcio tũrendwo twĩke kana tũreka wĩ mũbango-inĩ wa Ngai na nĩ waramenya kĩrĩa gĩatũma ige mahinda maitũ nĩ mathiru tũngĩikara na thayũ na tugĩre andũ kwa hĩndĩ. Tigwoi na wegara Ngai enda no tũkonana mũikarage na ngoro theru Ngai enda no tũkonana. Koguo ndũngĩkorwo na thĩna. Mwathani oiga nĩ hĩndĩ ya kũhama nĩ hĩndĩ ya gũthiĩ. Thĩinĩ wa ibuku rĩa marũa rĩa Athamaki wa kerĩ rĩ thĩinĩ wa 20 na mũhari wa 5 nginya 6 rĩ mũthamaki wetagwo Hezekia rĩ Hezekia rĩrĩa erirwo nĩ egũkua agarũrũkĩire rũthingo. Na hau naho tũrũgamaga naho mũno tũkoiga nĩ wona Ngai nĩ aiguire mahoya ma Hezekia akiugĩte nĩ akaigua kĩrĩa ũramwĩtia. Hezekia akĩra Ngai cũthĩrĩria ndibatiĩ gũkua ihinda rĩrĩ. Mwathani ndibatiĩ gũkua ihinda rĩrĩ. Agĩkĩrwo nĩ ndakuongerera mĩaka 15. No mĩaka 15 ekire atĩa? Tondũ no ũndũ mwega ũrĩa wekĩkire thĩinĩ wa ihinda rĩu no ũmwe tu. Na andũ arĩa mathogĩa Biblia moigaga atĩrĩrĩ ũndũ ũcio wekĩkire ta mwaka ũmwe arĩkia kũhona. Rĩrĩa ahotire Sennacherib thĩinĩ wa mwaka wa 701 701 Jesu atanaciarwo. Thutha arĩkia kũhona ũndũ ũcio noguo wekĩkire mwega. No kuma hĩndĩ ĩyo akĩgĩa na mwĩtĩo ũrĩa Ngai ũyũ akĩmũiguaga. Ngai ũyũ amũiguaga mũno. Andũ moka akĩmonia kũrĩa indo ciothe irĩ. Akĩmonia nĩ ũndũ wa roho wa gwĩtĩo. Na nĩ mwĩkiugo kĩa Ngai kiuga atĩ mwĩtĩo wĩkaga atĩa ũtongoragia kũgwa. Mũndũ gwĩtwo Ezekieli thutha wa gwĩka ũguo mũndũ gwĩtwo Isaya agĩtũmwo akĩũrio atĩrĩrĩ ta thiĩ wĩra o ũrĩa watũmĩtwo mwĩre nĩ egũtũũra. Akĩmoria andũ acio marokire nĩkĩ ũramonirie. Akiuga ndirĩ kĩndũ itanamonia ndĩramonirie ciothe. Agĩkĩrwo ũguo weka no rimũ magoka makuue indo ciothe gũtirĩ kĩndũ magatigia magakuua ciothe. Na marĩkia gũkuua ciothe na ciana ciaku magatwarwo Babiloni na nĩ makaninwo.
nä kä ndå kä rä a gä kå makagia må no ngä ciria ndeto icio na ngä thoma mwathani arotå teithia kamũhari ga 19 rĩ na kau nä ngå thoma ngä thi kå rä kia kamũhari ga 19 thĩinĩ wa ibuku rĩa athamaki wa kerĩ athamaki wa kerĩ 20 na kamũhari ga 5 nginya 6 no tareke twambĩrĩria hau kamũhari ka 4 na gũgĩkinya atĩ Isaya atanakinya itũũra-inĩ gatagatĩ rĩ ndũmĩrĩri ya Jehova hau nĩ asa ndenda kamũhari ga 19 sorry kamũhari ga 19 to hau nĩ harĩa acokithirio akĩrwo akamwĩre nĩ gũtũũra hĩndĩ ĩyo Ezekia agĩkĩra athikĩrĩria ketwambia 18 nacio ihĩ ndĩrenda kwambĩrĩria 17 atĩrĩrĩ matukũ nĩ magoka rĩrĩa indo ciothe iria irĩ gwaku mũciĩ ona indo cia iria mathoguo matũire mahaĩte magaciga nginya ũmũthĩ igakorwo igakuo itwarwo Babyloni gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe gĩgatigio ũguo nĩguo Jehova oigĩte nacio ihĩ ciaku iria ũgaciara ciume mũthimo waku nĩ magataha imwe ciacio igatũre nyũmba ya mũthamaki wa Babyloni irĩ cia thiritũ ya andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba yake hĩndĩ ĩyo Ezekieli thikĩrĩria haha hĩndĩ ĩyo Ezekieli agĩkĩra Isaya atĩrĩ uge ũcio wa Jehova ũcio waria nĩ mwega agĩcoka akiuga ũũ githĩ ũguo tiguo kũngĩkorwo nĩ gũkagĩa thayũ ona ũhoro wa ma matukũ-inĩ makwa tathikĩrĩria Hezekia rĩ erwo ihĩ ciake nĩ igakuo itwarwo ithamĩrio na indo ciothe iria cianaigwo nĩ maithe ririkanai Hezekia ũyũ atũmĩrwo o ndungata gwĩtwo Isaya ĩrĩa atũmĩtwo rĩrĩa rĩngĩ na hĩndĩ ĩyo rĩtwa nĩ egũkua agarũrũkĩire rũthingo akĩhoya na akĩonia Ngai gĩtũmi gĩa kũgiria akue nĩkĩ kĩagiririe Hezekia arũgame ere Ngai mwathani nĩ niĩ hĩtĩtie nĩ niĩ njĩhĩtie mwathani ndagũthaitha ũnjohere ndagũthaitha nĩkĩ kĩagiririe kĩoguo oigire atĩrĩrĩ matukũ makwa nĩ gũgũkorwo gwĩ thayũ kwoguo rĩ ndathaithanire tondũ matukũ make nĩ gũgũkorwo gwĩ thayũ noguo nĩguo Ngai arenda tũmenye atĩ mahinda marĩa ũrarĩrĩra Ngai angĩkorwo nĩ kwĩyenda wĩyendete ũngĩka ta Ezekieli no we uge atĩrĩrĩ niĩ ndirĩ Ezekieli no ngarũrũke gũtirĩ nĩ tondũ rĩrĩ hĩndĩ ĩrĩa mũrũ wa thoguo akũhĩtĩria andũ endaga kũmuohera hĩndĩ ĩrĩa waigua kũang'ania nĩ kũrakuirwo gũtigwĩkĩraga ihoru hĩndĩ ĩrĩa waigua mũndũ ũrĩa mũrutaga wĩra nake na thĩna ndũmakaga ũngĩtwĩrwo mwarĩ wa thoguo wa kanitha-inĩ ena thĩna ndũngĩgiria ũrĩa irio onokorwo nĩ kĩbaũ kaba ũkagũre nyama onokorwo ũkĩigua nĩ kĩbaũ ekwendaga tondũ ti gwaku ti andũ anyu ti kũrĩa ũkoragwo ona tari tũraigua tari twerwo ũhoro waku kũrahũrirwo na maĩ rĩ tũtingĩigua ihoruo na tuoe ndagĩka cia kũhoya atakĩrĩ gwitũ rĩu ũcio wĩtagwo roho wa kwĩyenda atĩ no wĩigĩre nguo igĩrĩ mũrũ wa nyũkwa agĩthiaga awathoguo agĩthiaga njaga no wĩrwo Kenya kwĩ mũndũ ũrarĩrire na ciringi ciaku 10 uma nacio ndũngĩtĩkĩra kũruta atakĩrĩ wa mbarĩ cianyu kũu nĩ kwĩyenda no korwo nĩ gwaku gũkũrarĩrwo andũ angĩ na no ũmathaithe mũno makũhe no we ndũngĩtĩkĩra kũheana
Ngai aratwira roho ucio Ngai arotuteithia no rotoma thiini wa mwiri wa Jesu Kristo roho ucio wa kwenda na nikio ibuku ria Johana riria turathoma muthenya wa Jumatano Johana 15 iroiga ati Jesu nake akiuga ndikumutigira riathani rieru ati na inyuĩ mwendanage na wendo toria ndimwendete naguo. Angĩkorwo nĩ wendete mũndũ ũrĩa mwathani akwendete, ririkana mwathani akwendire agĩgũkuĩra. Ririkana mwathani akwendire agĩtiga ũnene wa igũrũ. Ririkana mwathani etirwo mũthĩni nĩgetha we ũgatonga. Wendo ũcio Ngai atwendete naguo, angĩkorwo nĩguo tũkwendana naguo, gũtirĩ mũndũ wĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ wagĩrĩirwo nĩ gũkararĩra. Angĩkorwo nĩ wendo ũcio tũkwendana naguo, na mwathani ũguo nĩguo arenda tũikare, tũtige kũgĩa andũ meendete. Maũndũ marĩa tũtarona makinyanĩra na moka, rĩrĩa wona kĩũndũ gĩkĩ ndũrakĩonete, tiga kũhanyũka, rũgama ũrie Ngai atĩrĩrĩ, mwathani ũkwenda njĩke atĩa? Tondũ nĩ njũĩ gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha rĩ, ũndũ ndũrekire o ũguo rĩ, haha ndĩ mwathani rĩ, ũkwenda njĩke atĩa? Nĩ atĩa ngũkũgocithia naguo ũndũ-inĩ ũyũ? Ũndũ ũyũ no woneke wĩ kĩndũ kĩũru mũno, woneke ona Ngai ũyũ tatarĩ ho, kana ta purani ya Ngai ta ya thogothana. Nĩ ũndũ ona Juthubu rĩ, rĩrĩa aikirio irima rĩ, githĩ gũtionekire ta purani ya thogothana na gũkĩoneka ta yakinya mũthia. Ona andũ a nyina magĩthiĩ makiuga nĩ mũroti ũyũ rĩ, nginya nĩ eka atĩ iroto ciake nĩ ciatuĩka cia tũhũ. No ũkamenya atĩ Ngai ti Ngai ũyũ twĩhokete, we ndathogothanagĩrwo. Rĩrĩa maũndũ maritũha arĩ ona purani ĩrĩa nayo, na purani yake no ĩkarũgama. Nĩguo kiugo kĩratwĩra thĩinĩ wa Isaya 46 na kamũri ga 9 nginya ga 10. Aroiga atĩrĩrĩ, atĩ we nĩ Ngai na maũndũ marĩa abangĩte ũhoro wake noguo ũkarũgama. Mwathani arogocwo. Koguo gatagatĩ ka maũndũ marĩa mothe maroneka ta me moru kana ta me mathũkangu rĩ, ũhoro wa mwathani ũrĩa atuĩte, itua rĩa Jehova no rĩo rĩkarũgama. Maũndũ no moneke ta me moru mũno, no ndagũthaitha ũũ, kau gatagatĩ-inĩ ka ũru ũcio ririkanaga Ngai ũyũ ndahana mũndũ. Nĩwe ũroiga thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia, thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 1 na kamwari cia 12 atĩ nĩ arũmagĩrĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Koguo kiugo ũrĩa ugĩte Jehova no ekũrũmĩrĩra. Gũtiramakania kũrĩa gũgathiĩ, gũtiramakania gũthiĩ kwa Firaũni, gũtiramakania kana nĩ njera, gũtiramakania, no nĩ ekũrũmĩrĩra kiugo gĩake nĩgetha akĩhingie. Koguo mwathani Ngai arotũteithia. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twagũcokeria ngatho ona nĩ twakwambararia. Nĩ thengio nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku kĩrĩa kĩigana tawe. Ngai witũ twakũhoya atĩ mwathani ũtũteithie kũgĩa na ũiguano na roho waku mũtheru, na nĩgetha agatũhumbũragĩria thiri, nĩgetha tũkĩaria ona tũgĩka mwathani, tũgekaga wendo waku. Tũtikae gũtindĩkwo nĩ ũndũ na maũndũ, twage kũgĩa na mũri wa ruo, tũtigatindĩkwo nĩ maũndũ, twage gũkũruma. Ngai gĩtũteithie Jehova, tũteithie kwaga roho wa kwĩyenda, roho wa kwĩĩkĩrĩra. Mwathani tũteithie, tũhithe mathagu-inĩ maku Baba. Twacokia ngatho na twakũrathima rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ Kristo, mwathani na mũhonokia witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Ngai amũrathime. Mwathani arogocwo. Kĩo kĩa Ngai. Roho wakwa wa gũika atĩa? Kwĩyenda. Waigua andũ nĩ makuĩrĩirwo, ndũngĩitarĩ ithori tondũ tikwanyuĩkĩte atĩa? Kwĩtwo. Ũgĩkorwo mahinda ma ndĩratũra kwĩna thayũ nĩ ndiramaka ndĩ sawa. Kũngĩthũka ndehera nĩ thiĩ na thĩ. Nĩ wega kũgĩa na bande. Na nĩkĩo tũhoyagĩra ciana o kiumia thaa igĩrĩ cia ũtukũ, tũkahoera kanitha to ĩno tiki, ona ya Methodist, ona ya Catholic, tondũ andũ arĩa matungataga kũu rĩ makoragwo maroretwo ũguo nĩ andũ aingĩ mũno, nginya ciana. Atiguo na ũrĩa mangiuga kana meke nĩ ma-affect nginya ciana citũ. Na hĩndĩ tũkũhoera ciana, ũngĩkorwo mwana waku nĩ mwega nĩ arĩgĩa ciana, tũgacihoyagĩra na tũkarũgama ithenya-inĩ nĩ tondũ wacio. Koguo nĩ wega twakorwo tũkuĩte mũrigo tondũ mũĩ Ngai. Mahinda maya nĩ tũkũina, nĩ tũkĩheana indo citũ, iheo citũ, na nĩ tũheanaga ceki, na nĩ tũkĩheana money order kana baribari,
no ngere ko ni ko reka siku andike Ebenezer Grace Worship Center kana EGWC na nä tå gå ciamå kä ra kana å ingä harä a kacapu-inä å thiä wandä rå rwa ndora EGW2 na Ngai nä gå tå rathima na nä gå kå rathima å kå ruta wä ra å cio nä tondå bibilia yugaga nä ya kå heana gå kä ra kå heo he handå tå rarä ngwatanä ro ira na tårakigä na ngwatanä ro njega må ndå maiga ndä na kä eha må no tondå maniheanä te mbeca nginya ni ndarorire kanyamå getagwo ĩbu ndarora mbeca iria ndĩanĩte no hote nĩ ingĩra gwĩte mũgũrũ na kũndũ gwĩtagwo Garunda mũndũ maramwereke ngũire cokerie ngatho atĩ nĩ ũreka atĩa ũraheana tondũ korwo ndũraheana ũngĩrĩmwo na ũrĩa ũngĩ wa kũheo na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũraheo ndakorwo handũ hega yona haibu icio rĩngĩ ndikanĩ wahoya mũndũ kĩndũ ũkamba waikio kiugo ti necessarily mũndũ ũrakũhe no nĩ andũ arĩa me hau ũthiaga kũgiang'ania nĩki rĩngĩ waikĩrio kiugo nĩkĩo Biblia yugaga nĩ wega ona kaba kũheana ũngĩgwĩka atĩa kũheo tondũ hĩndĩ ĩyo mũndũ ũraheo ndakoragwo wĩ handũ hega koguo nĩ kaba ũkorwo wĩkwĩra Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũndathimĩte na andũ makamenya nĩ ũndathimĩte na nĩkĩo marauga kũrĩ niĩ na ndũkanae kũmacinũra tondũ wĩkaga macinũra nĩ weka atĩa nĩ watherũkia irathimo ciaku ciathira tondũ Ngai akũrathimĩte nĩgetha mũtungate nĩ irathimo icio wĩnacio koguo hĩndĩ ĩrĩa ũkũheana ũgokĩmenya atĩ Ngai akũigĩrĩire karatiri-inĩ igũrũ ona ũrĩa kwĩ-behave kana nĩ ũrĩa mĩtugo yaku ĩgũcenjia ũngĩanjĩrĩria gũtuĩka ta andũ acio tũthomaga ibuku-inĩ ona nĩ ũkũgera njĩra ĩrĩa magereire nĩguo Paũlũ atwĩraga koguo reke tũraheana wĩra-inĩ wa Ngai tũkaheanaga na ngoro theru na ũmenyo tũkĩmenyaga nũ tũratungata tondũ hĩndĩ ĩrĩa tũheana wĩra-inĩ wa Ngai okorwo ta ngwatanĩro-inĩ ta ĩno kana kanitha-inĩ wa Ebenezer kĩrĩa tũreka gũthiĩ gwaka kũrĩa kanitha-inĩ ona iria cigũtiga tũkaheana Kenya nĩgetha mũndũ ũtaima na kĩndũ gĩa kũrĩa aigua ciumĩte kanitha ya Amerika ndakũmenya kana nĩ athũngũ kana nĩ egũcokia ngatho no nĩ ahũna haleluya handũ matarĩ ngatho miga acio marahigwo nĩ athũngũ katiguo ndukandũ ha mũndũ akaguthania ũguo agacoka no ici haleluya ithoka njĩra kũheo mbeca bũrĩndĩ ũguo ona ndora ithano ũguo mũndũ akiuma na kuu akue ithoka njĩra ndutigeire kĩthiĩ kanyue cai gũkũ Amerika nĩ hinya mũno ndikũrĩa kuga nĩ impossible no nĩ kĩ no kũrĩ andũ matarĩ ngatho na tũtirĩaga kũheana nĩ tondũ andũ acio matarĩ ngatho na tũtirĩaga kũheana nĩ tondũ andũ acio tũheaga arĩa moka gũtũhenia atĩ nĩ arwaru oi ndathiĩ tũneha ũkamahe magathiĩ kũnyua haleluya ona ministry nĩ ũkũiga mũndũ akiuga atĩ rĩrĩa tũgũrĩtwo twake kanitha ũkũigua ningĩ mũndũ nĩragũria ngari ĩrĩa ĩtagwo Rolls Royce ngari ya hakuhĩ mirioni ũkaigua ngari ya mirioni yake ĩratwarwo nĩ mũhunjia yake kana nĩ andũ nĩ maheana heana na weherie moko maku we waruta wĩra waku tũragwo wahanda ti gũcoka gũthiĩ kwĩtaga tu ũreka na cirĩ oho wahanda wĩke atĩa ona handũ hagĩtagwo nĩ Biblia tũhande maĩ-inĩ throw your seed into the waters na maima nĩ cikũrĩo nĩ thamaki igĩthererio igĩthiĩ harĩa gĩtina-inĩ ikũre wĩra waku ti kũmenya kana nĩ ikũrĩo kana nĩ igũthererio wĩra waku nĩ gwĩka atĩa sow into the waters ndũĩ nĩ rĩkũ igakũra na rĩkũ igathererio na rĩkũ ikarĩo mwathani arogocwo ti kũhunjagia no nĩ kũmũririkania atĩ Ngai nĩ atwendete na nĩkĩo tũheanaga na nĩ tũkũrũgama tondũ Ngai nĩ atũhandĩte Ngai witũ arogocwo tũkũina rwĩmbo rũu rugaga atĩ Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi na tũkũina ibungo igĩrĩ nĩgetha tũrehe iheo citũ haha 399 kiroho tombe tuine ibungo igĩrĩ coka rimwe rĩngĩ 399 Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi Paũlũ andĩkĩire kanitha wa Filipi hĩndĩ ĩrĩa oetwo nĩ ũndũ wa ũhoro wa ma nĩacokagia ngatho
ngwatanĩro yao nĩ ũndũ wa kũmwenda nao makamwenda. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ndamũhoera ngwatanĩro ĩno tũra na wendo ũingĩhie wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũmĩrĩra. Akĩmahunjagia nĩ ũiru na ngarari, angĩkorwo njega na rĩangĩ wendani, akĩmeciragia nĩmekũhinyĩrĩrio. Hĩndĩ macio mothe Jesũ nĩahunjagia. Paũlũ akĩmera nĩnjokagia ngatho na ngamũhoera ngwatanĩro ĩno tũra na wendo ũingĩhie wa kũgwatanĩra na nĩ ũhoro wa ma kũu njoro wa ma na kũrũĩrĩra. Rekei tũhoe nĩ tondũ wa iheo ici twaheana. Ngai nĩ wega nĩ tondũ ũtũrathimĩte ũgatũhe ũgima mwega wa mwĩrĩ ona meciria mega ona rĩera rĩega Mwathani tũtũraga nĩgetha tũkahota gũthũkũma ona kũrĩma ona gwĩka maũndũ marĩa twĩkaga tũkahota Mwathani kũgakena kĩrĩa tũkorwo twĩnakĩo Ngai. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩtwĩraga atĩ nĩ kaba kũheana gũkĩra kũheo. Ĩtĩkĩra Mwathani kũrathima ndungata ici ciaku ciaheana ona ũrathime indo ciaheana na iria ciheanĩtwo Ngai. Ũrotũma Mwathani makũmbĩ mao matuĩke ma gũtherema, ũrathime wĩra wa moko mao kũrĩa guothe mangĩthiĩ mangĩtuĩka a kwendeka. Reke Mwathani ũgĩe na favor thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ yao Ngai, ona thĩinĩ wa ciana ciao mangĩgathiĩ maringaringe Mwathani handũ mũrango marotuĩka a kũhingũrĩrwo. Reke Mwathani mangĩgatuĩka a gũcaria kĩndũ mangĩgatuĩka a gũkĩona nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku igũrũ rĩao. Ĩtĩkĩra Mwathani kũmariĩra na kũmamenyerera. Kĩrĩa gĩothe ngoma angĩkorwo mabangĩirwo nĩ tũramenya gĩtingĩgĩa na hinya nĩ tondũ wa thakame ya Jesũ. Nĩ tondũ thakame ya Jesũ ĩkoragwo na hinya igũrũ rĩa maroho na mahinya mothe ma mũhuro ũyũ wa riũ wa Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ nĩwamenyereire na nĩ ũkũmamenyerera na nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarĩra na maitho maku maritha. Thiĩ na mbere na Mwathani na kũrathima ona kanitha ũyũ ona project iria twĩnacio Mwathani ona mwaka ũcio Mwathani tũratanya nĩ ũkwanjĩrĩria hivi karibuni nĩ ũgũtũtongoria ona mabundi marĩa Mwathani ũrathagathaga Mwathani ũkũmarathima. Na tũcoke ngatho twakwambararia nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Amen. Reke tuikare thĩ. Ndiũĩ kana he mũndũ uma na ũira kana ũndũ angĩenda gũtwĩra tũtanarĩkia. Na tũririkane every Sunday o kiumia thaa 2 na mũthenya wa Jumaine o thaa 2 cia ũtukũ nĩ tũkũhoya na mahoya. Ũngĩhota kũingĩra mahoya-inĩ please ingĩra. Angĩkorwo ndũngĩhota Ngai nĩ oĩ ndũngĩhota. Haleluya. Na nĩ tũrathiĩ kĩgoco na nĩ tũrathiĩ kũhunjia. Na pastor nĩ arĩ kuguo na mũndũ ndehagĩrĩrwo njĩra. Kuguo. Beneza people. Karibuni. Rekei tũkĩrĩkie na mahoya. Ngai witũ nĩ tweneana moko-inĩ maku na tũkĩrĩkie gĩthomo gĩkĩ Ngai. Kiugo twaigua Mwathani kĩrotuĩka Mwathani gĩa kũrirũka na gũkũra thĩinĩ witũ. Kĩrotuĩka gĩa gũtũteithia ona gĩtũrathima. Ona Mwathani acio megũtũthikagĩrĩria mĩtambo-inĩ ũromaririkana o harĩa mũndũ arĩ Jehova Ngai wa matu-inĩ. Reke Mwathani mangĩonera wega waku Mwathani me bũrũri-inĩ ũyũ tũrĩ muoyo ona bũrũri ũrĩa ũgoka Ngai bũrũri ũrĩa ũgoka Mwathani ũrĩa twatũũranagia hamwe nawe. Ririkane ciana citũ ona athuri aitũ na atumia aitũ ona arĩa tũciarĩirwo nao ona aciari aitũ ona arĩa Mwathani tũtindanagia nao ũngĩtuĩka kũmarathima ona ithuĩ gũtuĩka tũrathime Ngai. Tukiumagara twarana hamwe na ithuĩ kiumia kĩ mbere Mwathani tũmũrĩkĩre njĩra nĩgetha tũhote gũthiĩ na tũtikae gũtenderũka kana tũhĩngwo nĩ tondũ twarĩte na ũgatũnyita na guoko ũrĩo nĩ tondũ wĩ Ngai witũ. Tũcoke ngatho twakwambararia na nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ tũcoke ngatho. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩthĩrwo na hingo ciothe tene na tene. Amen. Nĩguo marathime. Amen.